Ihenya rĩa gukinyira ciringi ukuini wa nduthi ritikoragwo riri huthu kuona ni thabari ibataraga umiriru munene muira mutwarithia wa nduthi ethondekere andu aria mabataraga utungata uyu. O nduthi na mukuire wayo, muthii wayo na mahinda mayo. Ni watwarithia a nduthi makoragwo magayukanĩire mĩkuĩre-inĩ ya athii. Mũrurumo mwerũ wa magemio ma nduthi ukioneka kugucĩrĩria andu a kĩrathi kĩmwe na gũtea kĩrathi kĩngĩ. Tondũ gũtuĩka wĩra ma nĩ ndararĩra atĩ nĩ ũndũ wa wĩgiĩ nduthi na nĩ ngenaga mũno. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kĩheo gĩkĩ gitũ gĩa gũtwara nduthi. Tondũ nginya customer arĩa tũkuaga matitũthumbũraga. Customer nĩ maroraga maũndũ maingĩ mũno nduthi-inĩ. Either ugo twĩkĩrĩte kũgemia nduthi, ukona customer nĩ arakena nĩ ũramũkua, ukona nduthi yaku ĩ smart, ukona rĩu nginya nĩ amenyaga ũrĩa wĩkĩrĩte mabica maku rĩ, nĩ akũmenyaga na mabica macio. Rĩu ukona nginya nĩ yokaga akarogama haha gweterera, akauga nduthi ĩrĩa ĩkũgemetio namna fulani nĩ wetereire. Kũringana na jeshi ya nduthi, o ta ũrĩa matatu imwe ikoragwo ciĩkĩrĩire ũthaka wa mwanya na kumona mbeca nyingĩ ikahũthĩka kũruta wĩra ũcio, noguo no kuinĩ wa nduthi gũikaire atwarithia marika mĩhuko-inĩ makĩria kũgemia nduthi ciao iria icokaga kũgucĩrĩria ciringi kuona mwendia ũthaka ndacayaga. Harĩ anake anini mendaga kũgemia na mabica nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria nginya ta most student nĩ mendaga kĩndũ kĩgemie, rĩngĩ nduthi ciĩkĩrĩtwo nyĩmbo na maũndũ ta macio maingĩ. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũgemie nduthi. Ta rĩu kwa mũhano niĩ rĩakwa nĩ nyandĩkĩte na nĩ rĩtwa rĩakwa, no kũringana na meaning ya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩa mami witũ na niĩ, nĩkĩo rĩu nyandĩkĩte hau gĩcicio-inĩ. Ona gũtuĩka nduthi na ngari ici itigucagĩrĩria andũ othe, kũrĩ arĩa maiguaga matakuĩtwo nĩcio matithiĩte thabarĩ, na kũndũ kũingĩ nĩ mabataraga kũrikarika mũhuko makĩria. Niĩ ta rĩu niĩ ndĩ fans wa Wanjakoya, na ndĩ Wanjakoya ndandihithaga, no rĩu rĩ customer akwa nĩ manjĩtĩkĩre. Ta rĩu ũngĩũka harĩa akore nduthi ĩno yakwa ndangĩkuo nĩ mũndũ ũngĩ, no nginya njethe harĩa ndĩ. Kũgemia nduthi nĩ ngoro ya mũndũ ũrĩa yendaga. Kũrũmĩrĩra maandĩko na mbica imwe iria ikoragwo igemetie nduthi ici, andũ aingĩ nĩ maciĩtigagĩra, ĩndĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ, ũyũ noguo cama ũrĩa mabataraga wa nduthi. Ũngĩenda wega rĩ, mũndũ ekagĩra mbica iria nginya ona andũ aya kawaida aciari mekũgucĩrĩrio nĩcio. No ndũngĩkĩra itara kũgucĩrĩria aciari. To mũciari angĩona maũndũ macio ti mega rĩ, nĩ agũkwĩra maũndũ maya rĩ ũreka rĩ ti mega. Nĩwona? Rĩu nĩkĩo twĩkagĩra mbica iria in country iria cikwendwo nĩ kila mũndũ. Mbica ikoragwo na message nyingĩ tofauti. Ta rĩu heta cia kanitha twĩkĩraga, heta cia thibitarĩ nĩ cia kuonania imwe direction, kuonania rĩngĩ mawĩra marĩa ũraruta, ona ingĩ no cia gwĩkenia, kũrĩ ciĩkĩragwo cia mĩbira ona cia mathako maingĩ. Ona gũtuĩka maandĩko maya matikoragwo makuruhanĩtwo na hanini na mĩgendere ya mũtwarithia, jeshi ĩno kaingĩ nĩ ĩkoraga ĩkĩharana na maabithaa a borithi arĩa mataũraga magemio maya na njĩra ingĩ. Twaranaga na kũringana na rĩrĩ na rika ritũ, tondũ kũrĩ mũtumia ũngĩona ndakwenda mbica ĩrĩa ũcorete, no rĩu nona ithuĩ rĩu tweke twagemia mbica ĩno, rika rĩrĩ ritũ rĩa yuthi rĩ nĩ mendete nduthi ĩyo mũno mũno. Nĩ ũcinaga ahũthĩri aingĩ a barabara na maita maingĩ nĩ ũcũngagĩrĩria mĩtino makĩria ũtukũ. Igũrũ wa ũguo, he nduthi imwe iria igemagio na rwĩmbo rũrĩa rwanagĩrĩrio na rũkoragwo rũkiuma ahũthĩri angĩ a barabara thayũ thabarĩ-inĩ ciao. Atũgekĩra nginya karwĩmbo, no kũrĩ andũ angĩ ta rĩu Sunday tũmekagĩra karwĩmbo ga kĩgoco, ũkona customer wamwĩkĩra karwĩmbo ũkona nginya nĩ wakũrogamia wĩ barabara. Rĩu tũgakena mũno tondũ nduthi twendete gũcigemia tondũ nĩtuonaga hena baida, nĩ cirĩ baida twagemia gatũthi. Ng'ano cia nduthi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Julius Kareithi wa